Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũhahami wa ciana, na ciũria nyingĩ iria iroka nĩ atĩ aciari arĩa twĩ nao aingĩ ũgakora mahahamirwo marĩ anyinyi na rĩu magakinya handũ makanjia kwĩrĩhĩria rĩu marĩ akũrũ, makerĩhĩria na ciana ingĩ. Koguo ĩgakorwo nĩ chain nene, mũkwa mũnene ũgucanĩtie. Wahahamirwo, akĩũka nake akahahama ũngĩ, ũcio nake agathiĩ ahahame ũngĩ, ũgakora nĩ mũkwa mũnene ũgucanĩtie. Haha rũĩ arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndamakagio nĩ mũndũ ndĩ mũnyinyi, anjĩraga we Kamau, kanyamũ kau gaku no ngagatinia. Nĩ ndamakaga mũno, ndonaga mũndũ ũcio ngora. Ũmũthĩ ũyũ njiguaga ũru ngoro, ndĩna mĩaka 64. Mĩaka Ena mĩaka 64 ndarĩ aria. Na aririkanaga mũndũ ũcio watindaga akĩmwĩra nĩ akũmũrenga. Hi Noro, mambo hutendeka na watu wananyamaza. Like me, my younger sister was raped by a man who had married me and she talked about it 10 years later. Oi. 10 years later. Ũcio ũngĩ akauga sister yako ĩrĩa nyinyi got abused in a certain church and alidanganywa na chocolate. Where else is safe? Aki kwa church. Watu wote wetu wanafanywa hivyo. Nĩ Dan arĩa twĩrore kũrĩa Kĩandutu. Hi Kimuri, ask the ladies why women preach yet rĩu we no anjia kũrehe ngothi ĩngĩ tũtauma nayo. Hatirĩ mũndũ ũtangĩheana kiugo kĩa Mwathani, akorwo e mũtumia kana e mũthuri, as long as Ngai nĩ ekĩrĩte kiugo kĩu thĩinĩ wake. Hi Kimuri, I turned 55 years yesterday. When I was about 8 years old, my step brother called us children one evening to his house and asked us to sit around the table. He specifically asked me to sit next to him, which I did. Those days lanterns were used, nĩ matawa maya ma kĩrĩa nĩmo matũmagĩrwo gũkĩka atĩ to light the homes. He abused me by touching his private parts and putting his fingers into my private parts. I did not understand the meaning, but it seems like he wanted to ruin my life because of what I've been through. I've forgiven him. Aratwĩrora enyĩrĩ na no igua arahingirie mĩaka 55 ira. Mwĩrire. No ũhoro ũcio ũrĩ o thĩinĩ wake nĩ nyingĩ ciĩ haha. Ũyũ ũngĩ akauga onake nĩ kanitha-inĩ e kana ka mĩaka 12 akĩnyitwo nĩ pastor kanitha-inĩ. Hata huyu ũngĩ nake, na hata nililazimishwa kuchukua ID kama sijafikisha miaka 18 and now I'm 17 years old, na hii mambo ilifanyika 2017. Naigua? Ona ti tene. Ĩĩ, 2017 niguo maũndũ maya marekĩkire, na niguo mũndũ ũyũ ndagatwarwo igoti-inĩ rĩ, agateng'erithia mwana ũyũ kuoya kĩbandĩ, Ahenanie mĩaka. Ahenanie atĩ mwana ũyũ ena mĩaka 18 na nĩ hingo rĩu ena mĩaka Koguo 10. na aciari hihi nĩ magĩcooperatire kana nĩ atĩa? Haha nĩ ndauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa tũkwaragĩrĩria, Reverend, atĩ ona aciari nĩ marachangia mũno ciana ici gũkorwo cigĩkwo maũndũ maya, tondũ ciekwo maũndũ maya rĩ, akauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ũcio nĩ brother yakwa ng'ania, ũi aca, ũcio nĩ sister yakwa ng'ania, ĩ ĩhĩ, ũcio tigai, tũtigateng'erie maũndũ macio, ĩ nĩ mama ng'ania hau atĩa. Rĩu hau nĩ hena thĩna mũno, tondũ rĩrĩ, nĩ wega kũmenya na tũcokire tauga mwana nĩ kĩheo gĩaku, ti kĩa mama na arĩa angĩ. We nĩwe wambĩte kwĩhokerwo ũhoro ũcio, na rĩmwe nĩ tũnyitaga ũhoro wa family mũno na tũkageria kũhithĩrĩra, na angĩ nao marendia kinya ciana ciao mbia. Mũndũ akauga, "Nengera 30,000, ũhoro ũcio ũthire." Ũcio nĩ wa "Nengera 50,000, ũhoro ũcio ũthire." Maũndũ maya nĩ mekwenda kwadresswo, na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, ona leadership, ona community, mwana ti wa mũndũ ũmwe. Ona okorwo nĩ tauga kĩheo nĩ kĩaku rĩ, rĩrĩa kĩheo kĩu gĩoka rĩ, nĩ gĩa community. Ona community wona tiga gũikara ũkĩonaga kana ka neighbor no kona nĩ karahinyĩrĩrio no gakira, nĩ wega mũndũ kumĩra na kuga aya marekire. Ona nĩ ũgũthiĩ kinya gwĩ cibu, mwana aranyitirwo, aya maraiguana, maraheo mbeca, ũhoro ũcio ũrathira, tondũ ngohe kĩndũ kĩratwendia Mike nĩ ũhoro ũyũ wa mbia. Na nĩ wega mũno mũno tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũronwo nĩ ritho rĩa Ngai, nĩ tũroraga kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka kinya mũico wa mwaka ũrĩa tũrarera ciana ici. Na Mwathani ugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaya 54:13. Atĩ kethome na Gĩthũngũ, "All your children will be taught by the Lord, and great will be their peace." Koguo rĩ, ndacoka o harĩa tũcokie ciana makanitha-inĩ, no ona ciathurumirwo kũu, ũrĩa ũngĩkorwo agĩka ũguo kanitha-inĩ, mũndũ ũcio nĩ aumbũrwo Nĩ na amenyeke na nĩgetha rĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩtige kũrerwo na gĩtige kinya kũhũra mwĩrĩ wa Kristo. Ciana citũ ikũrerwo nĩ Mwathani, no ikũrerwo nĩ Mwathani twacitwara kanitha-inĩ na twacineana ũhoro-inĩ wa Ngai. Reke tũmarute onao ona marĩa nyinyi. Niĩ nyonete ũhoro wa twana nĩ ũndũ bani mũno. Kana gagĩkũra, na nĩ njũĩ mũtarani nĩyo ĩrĩ kahana glass ĩno AMT, nĩ ithuĩ tũgakafeel, tũkaheo nĩ Ngai mweke wa gũkafeel, wakaihũria na atĩ mwĩrĩ waku nĩ hekaro ya Ngai. Kũu nĩkuo kũrutwo nĩ Mwathani. Mwana ũcio egũkũra amenyereire mwĩrĩ wake. Ona mũndũ ũngĩ angĩmũhutia, nĩ ekũhota kuga, "Aca, ng'ania nĩ arahutirie na ndinona hutia na njĩra njega." Ningĩ tũtige gwĩkĩra ciana guoya mĩciĩ, tondũ rĩrĩ, mwana ũyũ nĩgetha ona akire na ũhoro rĩ, guoya ũcio ndũnanyitwo nĩ mũndũ ũcio wamwĩkĩra. Nĩ gwĩkĩra twekĩrire ciana mĩciĩ guoya. Reke tũhe ciana liberty. Twakũrire tũkĩonagio guoya, ona ithuĩ tũkahũrwo mũno tũrĩ nyinyi na tũkoneka ta tũtangĩhokeka. Wĩhoke mwana waku. Noguo niĩ nĩguo nyendaga kũrera ciana na trust atĩ nĩ mũndũ ũrakũra. Ndĩrarora ithe wa mũndũ, ndĩrarera mũndũ ũgatuĩka mũthuri wa mũndũ, ndĩrarera mũndũ ũgatuĩka mũtumia wa mũndũ, koguo rĩ, na agatuĩka nyina wa mũndũ. Koguo rĩ, nĩ wega tũkaranagĩrĩra na matige kũnjĩtigĩra as a father. Mĩaka itũ njega waririkana maithe maingĩraga mũciĩ, ciana ikora, igathiĩ toro, tondũ hatirĩ na board na hatirĩ ona nĩ aramwĩtigĩra. Tũtigetĩkĩre kũrera ciana citũ ũrĩa twarerirwo na gũcihũra na guoya. Reke tũgĩe na atmosphere atĩ no twaranĩrie, mwana ũcio no akwĩhoke na ashare thiri yake nawe, oke akwĩre, "Baba, ndekwo." Have friendship with the children. Nĩ tũtige kũmarekereria thĩ marere. Ũrĩa ũngĩ naguo, ona mathukuru nĩ tũkwĩhoka arimũ, nĩ wega, no nĩ wega tũragie mwana ũrĩa relationship yao na mwarimũ ĩhana. Niĩ nĩ ndirikanaga ngĩthoma ndĩ class 3, ona nĩ ndacokerie class 3, mwarimũ ũrĩa ndaumĩte nake wa nginya class 3, Mwathani aromũhurũkia tondũ nĩ ahurũkire, no nĩ oĩ gwitũ na nĩ oĩ mathĩna ma gwitũ. Rĩu aikaraga akanuma na gwitũ, akanjania ngatinicwo ũguo ũũ na ngaigua ũru tondũ kwarĩ na tũmaũndũ twathiaga gwitũ ndoĩ niĩ. No ũkaigua mũndũ nĩ agũikia kiugo, na niĩ ngĩkũra ndĩna guoya. Akanjĩra, "Kĩmũndũ gĩkĩ kĩirũ," na nĩ gũkũra ndĩrakũra hĩndĩ ĩyo. Ngĩigua niĩ ndigũthiĩ nake kĩrathi kĩu kĩngĩ. Ngĩcokera, ndacokera, nĩ wega mwana kũmenya mwarimũ. Ngĩcemania mwarimũ ũmwe mwega mũno wĩtagwo Mrs Ndiho, nyina wa Gidi. Nĩ njũĩ nĩ wĩ Gidi, mamu wao akoragwo Boston rĩu. Rĩrĩa athiĩte kũmũcerera, rĩrĩa ndĩrathire kuo, mũtumia ũcio nake akĩnyita wega, akĩnjarĩria kwanja kaũndũ anjĩrie na njeka mwana wa kahĩ no wa kahĩ, tondũ ũrĩa atũmĩte menye ndimene na nyone gũtirĩ mũndũ ũngĩnyenda. No rĩu anjĩrire atĩ ngwĩciria nĩ arĩ na kawindi korĩa ndathiagĩra. Anjĩrie, "Ũyũ mũrona ona one mũirũ tondũ ndakĩ thĩna no atũma atũire mũno makĩria gũkĩra ũrĩa no nawe ndũrĩ mwega mũno mũndũ." Kwĩragwo andũ matikoragwo marĩ acogi, nĩ mbeca ciagaga. Mbeca rĩ, nĩ ndĩrera kabica gaku tene. Rĩu rĩ, tũrĩkarehe kĩmũrĩ tũkore. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio anjĩrie kaũndũ kangenirie mũno na ndirĩ ndariganĩrwo ũmũthĩ. Ona rĩrĩa ndĩrathire gwake ndĩramwĩrire, augire, "Ũyũ mũrona haha akarũagĩrwo nĩ tũirĩtu agĩkũra." Na ndakwĩra, na ndarĩ kahĩ ka mĩaka mĩnini mũno. Ngĩigua ndĩ mũndũ. Ũkĩigua rĩu wacokwo Ngĩigua ndacokwo ngĩigua ndĩna confidence, na kuma hau ngĩgĩa confidence mũno. No tondũ ngwĩciria nĩwe arĩ mũtumia wa mũtungatĩri, ngwĩciria ũhoro ũcio no wakĩnginyĩrĩria, tondũ ngĩkũra nĩ ndakĩgĩire gathĩna kau, no Ngai akĩndeithia. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ anjĩkĩrire muoyo kũrĩa ndarĩ mũhinyĩrĩrĩku rĩ, nĩ anjĩkĩrĩire muoyo na ngĩona mũndũ ũyũ ũranyenda thukuru. Na hau ngĩcenjia kwanja, ngĩanjia kwenda Ngai tondũ nĩ atũhunjagĩria mũno. Kwanja niĩ ngĩanjia kũhonoka ngĩhunjĩrio nĩ mwanake wetagwo Ngombo wa kĩcani yake twathomaga nake. Ngĩanjia kuga nĩ ndahonoka ndĩ class 2 hau ũguo nĩ ũndũ wa mwarimũ. Koguo rĩ, ũyũ wa mbere atũmĩte thinĩkanio na njigue ndĩ kĩndũ kĩũru, no ũyũ rĩrĩa okire akĩnjoerera, akĩnjaka mwako na nĩguo tũraga kinya ũmũthĩ. Cukuru nĩ tũmenya nĩ atũrehokera ciana. Ciana iria irarehwo mĩciĩ na iria iratwarwo kwa matata na kwa mamama, ũgakora ndarakĩhahamwo kĩmwĩrĩ, ndaraimwo irio, mwana ũcio ona ndarahũrwo, no mwana ũcio nĩ aratwarwo through kĩndũ gĩgwĩtwo child labor. Nĩwe ũkĩraga rũcinĩ akarogote matumbĩ, nĩwe wĩragwo okĩra 11 akagũrĩre arĩa angĩ mĩgate, nĩwe wĩragwo hata baranda ĩkona ĩkana kũrĩa kũngĩ. Ici ciana cia ũyũ ũngĩ irĩ o toro hau naho atĩa? Rĩu rĩ, no mũhaka ũmenye andũ anyu, tondũ niĩ nĩ ndwarĩte, nĩ njũĩ mũirĩtu atigĩtwo kwa brother ya mũtumia, akanengerwo ciringi 30 athiĩ agũre irio, no indo iria aretio nĩ cia 50 kana 60 na ndarĩ mbeca. Rĩu mwana ũcio akũruta kũ? Rĩu we githĩ to kũhahamwo? Rĩu ũkũmũtũma amake ndarĩ ũrĩa agwĩka. Rĩu ũgĩtwara ciana ciaku kũndũ ta hĩndĩ ya rũtha, nĩ ithuĩ arutani nĩ twĩkaga ũguo. Ta rĩu nĩ ũndũ wa kũmaki igeranio cia form 4 rĩ, mũndũ atwaraga ciana gwa tatawe, ĩ mwarĩ wa nyina kana kwa mũrũ wa nyina. Wambe ũmenye kũu kwĩna mũtumia ũngĩ nĩ ona maid, mweri ũcio nĩ ona maid, mwana waku nĩwe ũkagĩra gũthambia. Ona maid maheagwo rũtha December tondũ nĩ gũkũka ciana. Nĩ guokwo. Nĩ guokwo. Rĩu mwana waku kaĩ nĩwe maid ĩ, nĩwe ũrĩũkagĩra, nĩwe ũrĩthambagia nyũmba. Ici ciana ici ingĩ ikambĩrĩria kũmwatha tondũ itikĩrutaga wĩra. Ici nĩcio maid ndathiĩ, ithe ndwakĩoya wĩra wa maid. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũrĩa ũratũma ciana ciaku. Tiga kũmatũma tu atĩ tondũ nĩ mwarĩ wa nyũkwa ndũmũĩ. Mũndũ no mũhaka amenye kũrĩa aratũma ciana ciake. Harĩa hangĩ, mũtarani, nĩ nguongerera harĩa kugĩte ũhoro wa aciari na ciana. Ciana niĩ kũrĩa njũĩ na kũu thiĩte, irutagwo kũmenya maũndũ macio tene. Kana ka mĩaka 3, ũrĩa twana tũkicagwo ũguo, kana gagwĩkaga ũguo tondũ gatikwenda ũgakici haha. Nĩ karute. Ũngĩthiĩ ũkaruta nguo agĩthiĩ kĩoro, gagakwĩra nĩ njũĩ, tondũ gũkũ tũtitũrutaga. Kana gagĩthiĩ gwĩkĩra nguo, karutagwo gwĩkĩra nguo nĩgetha gathiĩ thukuru mũndũ ndagoke kuga nĩwe ũgekĩra nguo, nĩ koĩ. Twagĩrĩirwo nĩ kũruta ciana citũ nĩgetha kamenyage maũndũ, nĩgetha ũngĩthiĩ ũgeka gakwĩra, "No, don't touch me." Tugaga tũu tũĩ twa mĩaka 3, "Don't touch me, dad said, mami said." Ũguo mami nĩ aranjĩrire ndinyitagwo hau na niĩ ndikicagwo mĩromo. Rĩu wagĩrĩirwo ũkarute o harĩa nĩgetha o kũrĩa karĩthiĩ, ona gangĩthiĩ gwa tatawe kana kũ, nĩ koĩ. Na kangĩonio ũru, nĩ twana twagĩrĩirwo gũkahe power atĩ no gagwĩte ĩyo. Na rĩu githĩ tũtirĩ na thimũ? Mwana waku agĩthiĩ kũndũ rĩ, mũhe no agwĩte. Angĩigua ti kwega rĩ, "Mami, nĩ kũrĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra, ndirenda gũikara gũkũ." Ndũkambĩrie kũmũria ũraga gũikara kũu nĩkĩ. Aca, reke tũke twaranĩrie, mũgĩre, mũrie nĩkĩ. Tiga kũreka mwana waku ahinyĩrĩrio. Ndũrĩ na thĩna ũcio rĩngĩ, twendaga nĩgetha twendane. Mwana waku tiga gũtũmĩra nĩgetha mũiguithanie. We akorwo nĩ mũraiguithania na tata na mwarĩ wa nyũkwa no wega, no tiga gwĩkĩra mwana waku atuĩke the bridge, tondũ tũgũtũmĩra ciana citũ ũru. Na atumia, nĩguo ndĩracoka o harĩa nginyĩrĩre atĩ atumia tũmenyerere ciana citũ. Athuri nĩ tũkuga nĩ makoragwo makĩrĩ oho, no mũndũ mũciĩ nĩ ũkoragwo na ciana nĩ mũtumia. Na mũtumia ona mĩciĩ yothe ĩrĩa mũtumia e mũgĩ na nĩ aramenya ũrĩa kũrekwo, ciana ciao nĩ ciagagĩra, tondũ nĩ ũmenyaga mawatho. Ithe okaga rĩmwe ũtukũ, no nyina wa mũndũ nĩ oĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Nĩwe watinda nao. No watinda nao, nĩ oĩ kũrĩa mathire. Ona gwa tata ũcio no oheanire rũtha, ona ithe akĩheanaga rũtha, nyina akoragwo augĩte tene nĩ magũthiĩ. Kwoguo rĩ, reke atumia tũmenye ũhoro wa ciana citũ, reke tũmanyite na tũmonie marĩ o tũnini. Ndũkahutio nĩ mũndũ. Mũndũ ona mamaguo angĩthiĩ gũkũhutia, mwĩre, "Niĩ nĩ njĩkĩrĩte nguo, tiga kũhutia," na wanĩrĩre. Tiga ithuĩ nĩ tũhithaga maũndũ mũno, tũhithaga, kũhitha kũhitha. Mwana ũrio tiga kwarĩria mũndũ ũru. Ndũraria ũru, ndakwĩra niĩ ndũkahutie. Nĩ ngwenda kuongerera hau ha thukuru, Njenga, tondũ tũtanaima ha thukuru, tondũ mũtungatĩri nĩ ambĩrĩirie na uga ũrĩa role ĩrĩa arimũ ma playaga, na nĩ ngwenda kuongerera njuge my own personal experience. Nĩ ndanaigua ciana cigĩũka kũniribotĩra, ĩhĩ, mwarimũ nĩ angũthire teke, arakarire nĩ niĩ angũtha teke. Ũkaigua mwana ũrĩa ũngĩ agĩkwĩra, tondũ rĩu nĩgũgĩkananĩtie ũhoro wa kũhũrana, mwarimũ witũ arakarire nĩ niĩ, anja ndĩ mũkĩgu, ona ndikaimĩra ũguo. Njuge arimũ Mwĩna authority igũrũ wa ciana icio. Mwĩmenyererei ũrĩa mũrera ciana icio. Na nĩ ũkaheana account. Ĩĩ. Koguo ndũgatue atĩ tondũ mwana ti waku ndũgũtinda ũkĩmaka ndũĩ atĩ nĩ akũrakarĩra nĩ akũrakaria nĩ ũkũmwĩka ũrĩa nĩ ũkaheana account. Ĩĩ, wĩmenyerere mũno. Arimũ nĩ ngwenda kwarĩria arimũ ndĩmere tungatai ciana icio tondũ nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo ciana icio. Arĩa ta rĩu mokĩte boarding-inĩ tũtimonaga, tumonaga ndĩmwĩrire ndĩna teenager e 17 years e form 3, tũmonaga thutha wa tamu ng'ima aima thukuru na maũndũ marĩa egũkwĩra ma thukuru ĩyo nĩ maũndũ ma kũmakania. Mwarimũ anjĩraga ona ciana cienye nĩ ciĩranaga maũndũ matarĩ mega, maitho macio matungu manene. Rĩu mwana okĩte na maitho manene rĩ, nĩwe weheire wakĩruma mwana na maitho kana na wĩirũ kana na werũ wake eke atĩa? Ciana onacio nĩ ngũciarĩria iria cingĩhota kũnjigua, tigai kwaranagĩria ũru tondũ nĩ mũrathũkania, na rĩrĩa wathũkia mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũgeciria waku nĩ ũgũthiĩ wega mũno. Wĩmenyerere, kei tũhandage mbegũ njega. Ĩni tondũ ciugo icio nĩ mbegũ ũrahanda, handa mbegũ njega tondũ nawe nĩ ũkagetha. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mũciari nake nĩ athikagĩrĩrie mwana tondũ ũngĩkorwo mwana nĩ egũka akwĩre mwarimũ anjĩrire, ciana cianjĩkire, nĩ ndahũrirwo, take action. Ĩni tondũ angĩkorwo mwana ũcio emotionally nĩ araaffectwo, ona gũthoma ndangĩthoma tondũ nĩ aigua nĩ emena, nĩ aigua nĩ mũmene, ona kũu ndangĩiganĩra. Koguo na concentration ya gũikara athome, kĩrĩa gĩtũmĩte ũmũtware thukuru ĩyo nĩ kĩaga, tondũ ndwakĩmũtwarĩte arumwo, wamũtwarĩte athome, ndangĩhota gũthoma. Environment nĩ ĩrorwo mũno nĩgetha mwana ũcio agĩkũra rĩ akũre na environment ĩkũmũteithia na ĩkũmũkũria. Nĩ tũrore ndeto ĩyo mũno na tondũ stakeholders nĩ aingĩ, mwarimũ ena part yake, ciana ciĩna part yacio, mũciari ena part yake. Tumenye ngoma ĩ kũndũ guothe, e harĩa thukuru o ta ũrĩa e harĩa kanitha, tondũ nĩ arahũrana na ndeto cia Ngai. Tũ apportion blame harĩa yagĩrĩire, tondũ ndingĩkiuga nĩ ndakĩmena kanitha tondũ wa mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, na ndingiuga nĩ ndamena Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. Apportion blame harĩa yagĩrĩire. Ũngĩkorwo mũtungatĩri nĩ agwĩkire ũru rĩ, nĩ mũtungatĩri ũcio, ti atungatĩri othe. Ũngĩkorwo mũciari nĩ agwĩkire ũru rĩ, ti aciari othe. Kwĩna kairĩtu ndaiguire gakiuga niĩ ndikanahika na ndikanagĩa na ciana tondũ mũciari wakwa nĩ amenire na akĩnjĩka ũru, ndikwenda ciana ciakwa igateceka ũrĩa ndatecekire. Apportion blame where it is due. Mũciari nĩwe wekire ũru, tiwe. Wehona nĩgetha Ngai agũteithie ũkagĩa na mũciĩ waku. Ĩĩ, ũguo nĩguo ngwendete kuga. He mũirĩtu ndĩrenda tũteithie, no ũtanakinya hau tũikarĩte na ũhoro ũcio wa arimũ, ũyũ akauga niĩ ndambĩrĩirie kũnyitwo kĩa hinya ndĩ class 1 nĩ mwarimũ witũ, na tondũ arĩ wa itũũra rĩu ritũ na nĩokaga nĩakomborete mũgũnda gwitũ, nĩanyitaga ta maita matatũ o mũthenya tondũ etuaga aroka kũrora mũgũnda, na ndirĩ ndera mũndũ nginya ũmũthĩ. Twatigana ngĩambĩrĩria, nĩguo arauga, twatigana ngĩambĩrĩria masturbation na ngĩmena arũme ndĩna mĩaka 28 years na ndionaga bata wa kũhika. Akauga ndeithiai. Ũcio nĩ mũirĩtu ũmwe tũgĩikĩria. Ndĩrenda pastor korwo na maũndũ maya nĩguo tũgĩũka twarĩrie airĩtu aya. Ũngĩ nake akauga mambo Kimuri, aki mimi humchukianga mamangu. Imagine nikiwa form 1 alituma pastor kwetu kwa duka yetu akanirape, alafu nilipoenda kumwambia ati nimerepiwa, aliniambia nisimwambie, ilibidi niende kwa uncle yangu, lakini alipojua walinichukua wakiwa na huyo pastor wakanikodeshea nyumba, na sasa nashindaga kama nimefungiwa. Huyu ni mundu tukuoya namba yake. Yes. Mumuteithie. Akauga nashindaga kama nimefungiwa kwa nyumba. Tena my mom akani, akiambiwa na watu apeleke hiyo maneno mbele, amekataa kwa sababu they are lovers. Nyina na mutungatĩri ũyũ, they are lovers. Imagine mwanaume analala na mama yangu na huku bado analala na mimi. Please, I beg for help juu nimechoka na hii maisha, hata hii simu Nimeomba jirani kwa dirisha. Ũcio nĩ Handũ haha ona borithi nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũingĩra ũhoro ũyũ. Nimeomba hii simu kwa dirisha. Nilipatanga mimba na ananiambia ati sitatoka nje. Nĩ mwana ũhingĩirwo na anasema nitatoka nje siku nikitoka nje nitapata mimba ingine. Nisaidieni juu hata my siblings hawajui mahali na kuanga. Akauga, "Please ndeithiai, nĩ namba tũkuoya na tũgerie gũteithia mũirĩtu ũyũ." Na nĩ njũĩ administration nĩ ĩrerorera mũthenya wa ũmũthĩ. Ici ti SMS atĩ tũragenerate haha, nĩ andũ nĩyo ĩyo ĩ hau twĩkĩrĩte hau. Ah, nĩ mũirĩtu ũrauga ahingĩirwo handũ rĩu na nĩ nyina na pastor mũrata wa nyina nĩwe wahamire mũirĩtu ũyũ kuma e form 1, na nĩ mũirĩtu ũrĩa ũkugĩte atĩrĩrĩ, mamu atũmire oe ID, tondũ nĩ ndĩrona nĩ anyitithanĩtie haha, matũmire oe ID atakinyĩtie mĩaka. Mĩaka. Ena mĩaka 17 as we speak. Nĩ tũkũgeria ũrĩa othe tũngĩhota gũteithia mũirĩtu ũyũ. Ũcio nĩ kaba tũkinyĩre tũteithie. Ateithĩke, kaba atĩ angĩkorwo he ũndũ ũngĩ tweka thĩinĩ wa kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũcio ũmwe twateithia. Tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.